Itũra-inĩ rĩa White House County-inĩ ya Nakuru, kĩrĩa kĩraiguĩka no mĩkũgĩre ya ngui. Na to ngui, nĩ ũtonga wa Michael Otieno, ũrĩa ũratarirĩka gũkorwo arĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 3.5 kwa ihinda rĩrĩ. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, Michael arĩ mũndũ ũtete mwĩhoko thutha wa kũbutwo wĩra-inĩ wa bundi wa maĩ bũrũri-inĩ wa South Sudan, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ ngoro ĩtingĩarĩirwo. Ilikuwa imeisha. Sasa wakati huo alikuwa amezaa na sikuwa na kazi yote. Ile kuuza mtoto wa kwanza nikauza shilingi 10,000, sikuwa najua bei. Nikauza mtoto 5 nikawa shilingi 50,000. 50,000 sikutumia. Nilikula 20-30 nikaenda nikanunua mbwa nyingine. Ona kũrĩ ũguo ndakuire ngoro na nĩrĩo aingĩrire wĩra wa kũiga ngui, ũndũ ũrĩa atangĩrire ona ũmũthĩ. Kwenye Kennel School niko na mbwa 22. Na hao mbwa ambao wako pale ni kike. Wanaume wote niko na wanaume 15 wote wako kazi. Hakuna mwanaume ako mmoja hapa. Guoya wa andũ aingĩ harĩ wĩra ũyũ nĩ kĩrĩa ngui ĩrĩrĩaga, no kũrĩ Michael ũyũ ti thĩna. Tusema tuko mbwa nakula chakula mingi. Mbwa ikuli chakula mingi vile naambia. Ukiangalia mbwa zangu niko na mbwa kwa saizi ambayo tunaongea na wewe ambao yuko kwa boma ni mbwa 20 na. Au mbwa kila siku anakula kilo 5 peke yake. Kilo 5 ni kilo 5 ya mchele na nyama imechanganyikiwa. Ona gũtuĩka ti o mũthenya thoko ya ngui ĩkoragwo ĩkĩoneka, rĩrĩa yoneka umithio ũkoragwo ũrĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. Nilianza na shilingi 15,000 nikichukua msichana mdogo. Saizi value yangu as we speak ni zaidi ya 3 million kwa mbwa peke yake. Kũrĩ Michael, ngui nĩ nyamũ atangĩrira kũiga, nĩ amu ĩrĩagwo, ĩkanyuo, ĩkehumbo na ĩgakinyanĩria maũndũ mangĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Saizi vinaongea na wewe, mbwa amenipatia ploti 2, niko na ploti 2 kwa sababu ya mbwa. Huyo mdogo ambao nilikuwa nimembeba amesomesha watoto wangu na anasomesha mpaka sasa tunaongea na wewe. Kĩoneki kĩa Michael no kĩnene harĩ mĩaka yũkĩte. Niko na shamba moja hapa Nakuru, niko na shamba moja Kitale na upande wa Bumala. Nataka kote kujae mbwa. Nataka nikuwe na security, not security companies, security company ya mbwa peke yake. Wĩra ta ũyũ wa Michael nĩ kĩonereria kĩega atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩrehe umithio bata nĩ mũndũ erutĩre na ngoro ĩmwe kũruta ategwĩtigĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.